Iroire thikũ 22 cia mũgomo wa maabitha rũhonge rwa ũrigitani, ikuũ cia makĩria ma andũ 20 mĩtino-inĩ ĩtiganĩte ya barabara, ikuũ na nguraro cia makũmi ma angĩ tharĩkĩra-inĩ cia aici a mahiũ mwena wa Rift Valley. Rũhonge rwa ũkinyanĩria thirikari-inĩ rũrute ndũmĩrĩri cia gũtarĩria ũrĩa thirikari ĩreka kũng'ethanĩra na moritũ marĩa Akenya maragerera. Tuko ngangari, tuko macho ili kuweza kuhakikishia wewe Mkenya nafasi ya kujiimarisha, ili kuweza kuhakikishia wewe Mkenya kwamba tunakujali na kwamba ni kweli hatukuchukua hatamu za uongozi kwa njia za kidhabina tu, watu ambao ni segemnege ambao hawajui kile ambacho walikuwa wanachokifanya. No itumia rĩa President William Ruto nĩrĩo rĩonekanĩte nĩ andũ aingĩ tondũ ti ũndũire wake kwaga gũtemania mũrũgamo wake igũrũ rĩa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ, no ndarĩ ang'athũka kĩng'ang'a-inĩ igũrũ rĩa ũrĩa wagagu wa mũgomo wa arigitani ũkũninwo thengia maabitha arĩa magomete, atongoria a ndini na aikĩro itiganĩte kũnyitĩrĩra atĩ President nĩwe wĩna kiugo kĩa mũthia. President witũ angĩaria atũhe o kiugo kĩmwe nĩ tũkũgĩa mwĩhoko nĩgetha economy itũ ĩthiĩ kĩambatagĩra, mũno mandagĩtarĩ maitũ mahote kũrĩhwo na mahote gũcoka mawĩra-inĩ mao, ona mũno ningĩ nĩ ũndũ wa ũrĩmi witũ. Ta rĩu mbura nĩ yanjĩtie kura na nĩ ũru mũno arĩmi maiko matarĩ na bataraitha ya kũmateithĩrĩria ũrĩmi-inĩ wao. Bũrũri ndũngĩhota gũthiĩ na mbere gũkira rĩngĩ atarĩtie. In fact turauga atĩ President ũndũ wa mbere akinya ũguo I make sure atĩ madagĩtarĩ aitũ nĩ macoka wĩra. Tondũ nowe aheire minister wa health wĩra ũcio, nowe aheire minister wa agriculture wĩra ũcio, akorwo akĩaria kiugo kĩmwe, at least akĩaria rĩ ndagĩtarĩ aitũ nĩ magũkorwo kũgĩa na mwĩhoko atĩ nĩ makũrĩhwo, okorwo nĩ arĩmi nĩ makũkorwo makĩmenya nĩ makũhanda. Igũrũ rĩa wendia wa bataraitha ya mathara, ũhagũku wa ũgitĩri na kuongerereka kwa mĩtino barabara-inĩ, President na atongoria a rũhonge rwa ũgitĩri makoretwo makiruta mĩkana ĩrĩa rĩmwe ĩhana ta ĩrahe atabania a wĩkinaĩ ũcamba wa kwagagia mũingĩ. Kwa mũhiano, njũragano nĩ ciongererekete mwena wa Rift Valley cigĩtabanio nĩ aici a mahiũ, o rĩrĩ thirikari ĩhandĩte atĩ birigiceni ĩrĩa yarĩirwo nĩ ĩkoretwo na umithio. Hawa vijana wamepita kiwango cha kuitwa bandits. They are actually now terrorists. Kwa sababu juzi tu ni jana tumeona wameenda kwa laini ya stima ambayo inapeleka stima kule Ngaratuko, wanachoma vikingi ya stima. That is economic sabotage. No gĩthagathago makĩria gĩtuthuritwo nĩ ũkinyanĩria wĩna gatithio. Mĩario ya atongoria amwe ĩronekana ta ĩtarĩ na ũtaũku wa maũndũ na ikĩro cia ũrĩa marahutia Akenya. Kwa mũhiano, Minister wa ũrĩmi Mithika Linturi akoretwo akiuga atĩ ndanyitĩte riboti cia bataraitha ya mathara, o rĩrĩ rũhonge rwa ũthũrimi wa wagĩrĩru wa indo rũnyitĩrĩre atĩ bataraitha ĩmwe ĩrĩa ĩkinyĩire arĩmi aingĩ nĩ ya mathara. Rĩrĩ ti rita rĩa mbere honge cia thirikari ciraruta ndũmĩrĩri itaratwarana, no President ndahiũrie mũcarica wake. Nakubaliana na maoni kwamba imechukua muda, kwa mfano kwa serikali kuweza kujiunganisha, kuchukua muda. Lakini sasa hivi mwaka huu 2024-2025 Wakenya wajitayarishe kuona mabadiliko. President William Ruto arĩ bũrũri-inĩ wa Ghana kũrĩa athiĩte kũmathĩra Raila Odinga kura agĩetha gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa commission ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika. Mũthenya ũrĩa ohire thabarĩ ĩno, andũ 11 mateire mĩoyo yao mũtino-inĩ wa barabara ya gũthiĩ Mombatha, no na ndaumire arutĩte ndũmĩrĩri o yothe ya macakaya. Mũtugo ũyũ nĩ mũgarũ na kĩranĩro gĩa kambeini rĩrĩa President eranĩire atĩ ũkinyanĩria wa thirikari yake ndũgakorwo ũtigithũkanĩtio na mathĩna na matanya ma Akenya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.